Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ Kamau ni egutwira uria ona na hauja no nireke nyambe ngwire uria guku kihana thiini wa studio nigo kwiritu korwo na mheshimiwa Sabina wa Chege na ni egutwira maundu maingi muno kuringana na muonere wa mwena uria akoragwo we bururi uhana atia we ugikorwo na kiuria kana woni ndomira namba itu SMS uku thiini wa studio ni 2288 na ona ngenda kuria o kiundu giothe ona ngenda kuga ati uria othe nda kuga uga sema ikutoke uria kiuria 22488 kana thi hada YouTube channel Channel TV ta live no ikorwo namba yakwa ya SMS kiuria giothe kiri kunjira nguririe ni ngukuriria reke nyambe nyite mugeni ogwitwo Sabina wa Chege ogeni guku thiini witu wa studio citu cia Inoro TV na makire tabareno ya Inoro Rucini. Good morning Sabina. Good morning to you. Kuhana atia kumera twirigaine? Ni ndiri na urudi na thayo wa Ngai. Yes. Na ningenete muno ni gucoka thiini wa muci uyu. Yes. Na kumukora mwina thayo. Na ngeithie eroreri othe a Inoro TV kiroko kia umuthi. Ndimere onogoro nogwa maundu me maritu wika undu kamwe gucokeria Ngai ngatho. Ninge makomire na matinokira. Na we Ngai ni akwarahurire koguo. Count your blessings. Wokira kona ndaigua anga kuhana woko wega. Ndoko wega nie. Ndamogwa kwa ndoka ndire na gathina. Na ndagikora guko ni murugamiriro wega. Na ndinakiona kwina uru. Karibu sana. No tabe ujire atiriri. Andu ra mamuhuraga ri. Maramunyiruria muno na kumuthekerera muno ni uria murekirwo kuria karato ni ndakuona kuria karago. Makenete muno. Riu ukuringana na muonere wa mundu na kwi andu makorwo mekindu makiona hakuhi muno kana short sightedness. Wa mbere ngiuga undu wakwa wa mbere wa gukenera karau ni ndathire na ngigia na arata ingi muno tondu ni turaingirire micii ni ndirakorire andu akarau na ndirakora andu akarau hena maundu maingi muno maria marabataraga ta andu na ona ndaria na amwe mari candidates amwe marugamaga makicoka ni macindo nomination angi mario candidates ri he kaundu kamwe twetikanire ithuothe kuringana na mwena ona ngoro mwena ukara mwena uri ungi ati karau mena bata ani gubataire horo uthi wa na mbere uguo kwera kwa ni gutiganirie karau ni tuge no njuge methutha hanini ona gutuga gutikiri kundu gothe tungiuga ni igana kwa igana na nituge ta Nyandarua county yothe no karau twathiaga uguo taru horo wa mai uhoro wa thitima he minister wumite mwena ucio tene wa karau na ni athire akimenjera ithima cia mai na itiarikirire koguo na wira mwingi urona gatugikuruta kuu wa mai ta handu he gwitwo na kuguo kaga kundu gwitagwo Tumaini ni Tumaini taru hebwa hore athondeketwo mai matianyitithirio uri andu mangihota kunywa mai no eri hau koguo project nyingi ciambiririo gakinya nuthu na tu appreciate ati mujumbe wao mwaka uyu wothe taru miaka iyo irahitukoretwo hitukite miaka 3 ni arakoretwo atakuigua mwiri wega koguo ndahotete gukorwo agithie na kurutira andu wira ona gutwika he maundu maingi muno appreciate tohoro wa university horo wa thibitari ya JM iri ahetwo milioni 900 ni President Ruto horo wa stadium yao reto Nyeo stadium no yathia na mbere na hiyo kuria wa mathukuru no gakora hena kundu kuingi thitima taru kundu wathia wakora ni mekirirwo gutire na tokens eno emenya he kaundu karia ni hari undu wa mbere wa guthurana na kaundu gakereka uria mundu agia na mituki ya guthi gukinyira maundu maria wakorwo no wathurirwo na guthi gwikira andu aku tondu andu aitu uria nyonete maita maingi maikagia kura ya kuingata ti guthura ko gwanda ikia kura umuthi kiroko niguo nyigate Kamau wakangethe na ndinauga ndaigata Kamau ndare mundu ucio ngira mu replace nake ri aroka gwika atia koguo ni kundu kurani na thina na no gucoka kuu to ndageire arata taru he mutumia ndakorire handu hetagwo Munyeki na Munyeki he mutumia etagwo wa Kimani mutumia ucio Njoroge ndathire gikora gwake ena ciana 6 ciana icio 6 oku karau Munyeki polling station yo hau neona ni hauria wetagwo wa former speaker ndathie ku gikora mutumia ucio ciana 6 ni anake agima ona no tugetwo kurona ngeni amwe ni akurukungira kana thina ni utumaga andu moneke mari akuru hanini ciana 6 othe mari ciana ciaritwo numu no kahinda-ini gaka umuthi gutire mwana tungiuga ena meciria mega mutumia mari karaka nyumba kamwe kanyumba gaka mabati mothe ni maturiku ni urona weja withini no ta weja makomaga haha mutumia akoma hariko-ini na kimkodro kimwe kinene anake acio ngi makerekio mundu akerekia anake 6 na ni agima
tianini na gicoka ngerire mwiritu mwake njira atiriri ucio ni tata wao na mwiritu ucio no nyende kurikana ritwa akithika akijira tata wao no wamureria mamu wao wakua mutumia ucio no wamureria ko ni family yari no hoti kiundu kuria gikoraga family na ni ndicoka tondu ni twambiri kumwakira nyumba na nyumba yo ni rathi na mbere ni handu hetagwo atia Munyeki Munyeki he muthuri mwatha kwa ndamenyire gwitagwo Thumbi tondu niwe wamenyithirie uhoro wa mutumia ucio ngithio gwake mucii na nginya ngita atumia itura ngimara mwe macarie mitungi aria ngimacarie ngo tukihata kuu gwake tugiita ndawa cia thuya tugikorwo tukimugurira thaburia tumaundu we koguo he maundu onongoro kwari ona siasa ni ngoro-ini yakwa itangiriganirwo na he andu ndiramenyanire nao turagire ndugu muno na no ndicoka mwena ucio wa Karau na ndameraga atiriri matua maria magatua mweri 16 ni matuire ri ni mao kuma hau ri Karau iguthi na mbere na ngwiciria ni makionete na matua tugaga choices have consequences taru ndathekire muno hindi ria mujumbe ucio marathurire gwethuka mugango thoririo kire kuria bunge mundu wa mbere ageithirie na etire hau ono ngirora ngwiciri videos no one ni Kawanjiku amuragia tondu we wokire guku mieri kenda ithurano itaneko toria ni na ndokari gwikatia koguo advisor wa mbere ahoire kirira kuriwe ni Kawanjiku na no Kawanjiku ndekagira mundu ucio campaign no siasa ciathira andu ni macoka magacokanirira no ngugwicirio democracy tareke ngorie andu aria matari mwena uria muriri marauga atiriri inyue ni kuthomithia kana ni lesson maramuthomithirie ni ndungithomithia lesson tondu ni ndathiete kau ni undu wa wendo na ndathiete kwa gutwarithia andu Akarau na kumera kaicira kara magiro ni kugera tondu kiria gwekiri ati andu itu ni ku insight mara insight mokire makiro mweri 16 maraigata Kasongo niguo merirwo no mweri 17 Kasongo ario State House na Kasongo gwikara State House ginya August mwaka uyu ngiukite na gwakinya hindi iyo Ngai ni agatuhe mutongoria uria kenda either ni agacoka kana uria ungi ugoka kuringana uria Ngai akenda tondu nyuga maundu mothe ri kuringana na wendo wa Ngai koguo uria merirwo ni mundu maraigata ri matikirie kura guthura mujumbe wa maikagia kura kuingatana na ni hondo gwatiriri he handu tugukinya riu twitane thutha wa hema turania atiriri njuruge turugaga ni kuingata turaingata ng'ania no tutiramenya no turenda guthura na thutha wa gwikia kura ri thutha wa kiumia kimwe ukambia kurira tondu mundu uri wathurire ri ndwa muthurire hari na agenda iria wa muthurire wewe ni kuingata waingataga neo challenge iria twina ta ruriri kana andu akuma gwitu kirima na ndanona democracy ona ngoro ni ta muthuri ogwitwo Baba da supportaga 2022 muthuri ucio gwake na ni nyenda kwa an example yo Siaya kwi muthuri wete kwi MP wetagwo David Ochieng na ni ari kiama giake na maumite the same county na kiama giake taru hindi gitwathia hindi ya Azimio keri thino wa Azimio no matiari kiama we ndari ingira kiama kia ODM muthuri ucio ni ingirite bunge ona ni arugamiti nginya ma governors na ma senator na MP no ndire ndaigwa agitwo mwendia wa ruriri ndie ndaigwa kirwo ati ucio ni gakonia ndie ndaigwa kirwo ona Baba akiruma andu ake kana kugangania ndakana thurwo totu wake magiakwa ndonaga Baba muthuri wikindeire na wa hotete kwa accommodate andu akiothe onogwo mena divergent view ugra muthuri ta Orengo mathiete kacira kanene muno na Baba kuma hindi ria ahinyagiririo thirikari ria ari kuya Moi na nginya arakinyita kwa hindi akinyite ona ke ora kenda kurugama na matiari hamwe no ona athiete gona gathura kacira gake ga guthie ndiiguire akastigitwo kana etwo ati mundu ucio na ndakana thurwo hau niho tukinyete na ngaigwa ndina kiha muno ati tukinyete handu twina atongoria mundu no okire kiroko ario kiundu kirie kwenda na ndaramaka uria roiga ona ndaramaka uria roiga kana no wa makara no wa maheni tukinyete handu njoroge ati ona andu marathi kanitha-ini mundu akohe microphone neke gongona-ini akaria na for sure na nioi maundu maria mothe araria ni maheni for example ni ndokerie muthenya wa ithurano na ngikora ni kwa hurwo thimu media-ini na ngicoka ngiona pressure yekirwo gwitwika Sabina wa Muratha nginya wa Muratha ati twina nguni anga nithu tureka atia riu ngirigwo kahi mwathani wa iguru na thi utangireka mundu akaragia horo wa ma ani njuge ndio terere ni tondu ni njitikitie Ngai andu acio ni ndamuheire no nguga Ngai a deal nao tondu he maundu maingi muno maritio anga he mundu thiaga akathimesha manio ngatumitwo ni Sabina agathia akarekodi Sabina nake akoya gatore Kasongo maundu ta macio na mundu ni mugima
na koya ni mundu urenda kuheo gitio thini wa bururi akahenania na akaria biu ahingurite maitho undu ucio kuoneka tari undu wa ma njuruge undu ucio no ni unduraga muno no ngauga atiriri ni ndaugire reke ndimohere ngai uri ndiraga tondu rucami rwa ngai ni ruo rwa fatari ni adil na reke nguria niki andu mamumeneirie uguo tondu rimwe na wakora riu na ngatoki ni taruthuro ni tondu wa riri ungirugama na kihoto reke nguririkanie ni 2022 ri ona gucokia thutha hanini ri kuhinde twathiete function kuria keno na witumwo andu mani aigana na uka kahana ta magutunyururia mucamanio-ini ndamuriria atiri inyui mwatumena ati tondu ni tura support Uhuru Muigai wa Kenyatta na inyui ni mumu supportete tamu igiri miaka 10 kimena atiri no ciaraga mwana agacoka kamuthura ngatuika emotional muno tondu ni riori moria andu mambiriria gukorwo naguo hoi tondu utumirwo na njuge ona taru umuthi he mundu ugiri atiriri tucamanie noro-ini comment section ko he mundu mugima ukirire okire tuoke inoro-ini comment section arumane na ni mugima kwiri na ni ugaga ni ari hakiri njega no ukirie tondu we erirwo ukire Sabina ni athie kiru inoro kiroko uthio rumane ta we uri atiriri tondu warumana ri ni gutiri kindu kikunyitirira na ni Wanjiru wa Chege nguma haha na thie ngethukumire na thie na mbere na maisha makwa weri tondu no warumana weguna naki reke Julia keguria riu urona bururi ugithia atia ni murona ta gwi kwega ti kwega ni wega kwaria ma bururi ndwathie wega tondu taru hindi ria gugukinya na no njuge taru Sunday ya mwisho ni ndathire kanitha wa Full Gospel wa handu hetagwo Kaga ni tondu ndeto kuhoro wa karau ndikadacoka karau na ndathie ri twathiete kumatwarira ite tondu andu acio ni makoretwo makiuga mari na thina wa ite na ni ndathire kanitha utainya he kanitha ungi naguo ndathire naguo mabagia kanitha mweru no ndikeguhe uhoro wa Full Gospel Church ria ndathire ni ndikire maundu maingi ni undiaragia muno twikiaria na ngikimera gwikinya Sunday ni mwakorora mutongorira munyu mugwithurira no mumenye ni Sabina na gucoka gwito no inyu mugatigoroha kwa matuani manyu ngiuma ri atumia eri makejita keheri-ini uri thia akamuteti ni guthii ugire ngari-ini ri atumia eri makejita makejera ri uri tonda gukwira atiriri ithu gwitu ni turatumanirwo athuri aitu na ni mundu wigweta ndikwenda gutinda ngimgweta haha athuri aitu ri ni maratumirwo na maretirwo mucamanio na marerwo twirwo ni tumaketwo micii itu yothe ati mundu wothe ugu support thirikari ithui ni tumaketwo na koguo tutikuona wega na koguo twina guoya muingi muno ona makenjera hindi mathi ya mucamanio ri ngari yao ni arugamirio no mundu uwikaine muno na wigweta na makirugamio na magitwa endia ruriri na makirumwo muno na makiruinyo ni nyumura kunyanira akinjuria atire ni ri Sabina ri ndenda kwamba gucokia ngatho tondu Kaga primary tuturite tutari mai na he bwaholi ya kiritete ni ya Kaga society igitwaro kwa mundu muci mundu ucio gwake muciiri ena bwaholi igiri na ndaheaga ni bake mai nwanyita agacoka karui ka ngai karia kakoretwo hori mutumia ucio anjeririe atiriri karui ka ngai karia ke hori acokire akairigira gwake koguo ni ngithi kunjua mai ri gutaha mai ri nduraga na mutungi na ngathi kuraihu muno na ni nduragwo ni mahindi riu muthenya ucio Sunday o Saturday ni gwakoretwo kwathondekwa borehole na ni miberethi atwaragwo akinjira uni ri ni bata wakwa ni mai na ningenete muno ingiga gukorwo ngi support thirikari niki na ndona mai ma kunywa nwanyita no mutumia ucio na ingiao ni mahanete ta mekirwo ruri na nikio raiguire nginya miario hiiri ararino nikagucia ya kugate guku ni tukumakia andu tutirithie mathiko riu ucio ni mundu kweri mutongoria tutigithie mona tutigithie ngamathiko anga wage no thoni otwareku wekatia niki gigutuma muhane ta mukwenda andu othe meciria undu mwe o mundu ni ari mutwe wake ngwenda tukorwo twi fair kwa everyone na hindi miario ngirarite ni ndwale ni odi ari miega ya gwitana hiti tukomithia miario tukomithia thiete ukahora ndambiriria kundu gwitwo karau ndoka miario ya iraririo ni muthuri gwitwo Kagucia ungicoka uge atia nginya thonia gatwe mwitwaragwo kuri no ndware atire ruriri tu atithu tuhana hiti na ndatwirire wega ona ke ndigimu support 100% ndigimu support no ndirenda gucoka guku gwitu muci tondu hindiro kwira andu ati mundu ndagia no musimamo wake wa siasa ri ati no nginya ithuothe twiganire thaburi imwe ri it is not possible democracy ni kugatiriri nie no ngoro ndina murugamo uyu na we kuru na murugamo uyu ndatuheana itio na njitikirio nie
njohe bunda yakwa haria ngwenda ni nduga force ona tukoragwo ciana wiguaga nda ya mundu mwe ni yumaga muhunjia ekoma murogi ona ciana kana sisters maumite ndemwe matageciragia undu umwe no bata ni atiriri ndureke gwitikirie uheane waku na ni unjitikirie ngie na murugamo wakwa at the end of the day twarikie ciaci ina twana ciona maita maingi wikarite ni njikarite ru ciaca ru ni mwaka wakwa wa 15 day active politics ukoro tari active politics ri hau ngiona gore kurathi na mbere ndina more around 20 years koguo ri ni nyonete maingi na gutiri undu mweru ukuoneka ona ithurano cia 2027 gutiri undu mweru ukuoneka no maundu maria makoragwo ho ukona andu ni mokanira mundu akiuga ni ndrenda no there mundu arugo no uri ongiri no maracaria kindu getirwo ni oburu power maracaria ucio tongori ndesiria thiothe taru mwena wanyu mwena wa mung'ethaniro o mundu arendia nyanya ciake it is true haya riu weri ni nyanya iriku njega ongedia cia ruto taru ngikuhe tondu andu ingera maranyandikira message ya maranjira atiri ucio ni mukunyaniri ucio ni mwendia aruri ucio ni gakunia ni reke njitwa gakunia na no ngene muno tondu uni ona ndugajite gakunia njita gikunia tondu ni ndikanini ndi kinene na to mwiri tu ona maundu meciria makwa ni manene ni meciria makwa ti makunderu tondu andu aria ingi memwe no cio ngiri ni mundu urarora guthurwo nacio ti leaders mundu racaria ati how will I be elected ni gathurwo atia handu ha gwiciria atiriri which impact ni difference iri kuingi make thini wa society ya gwitu ngucokia ringi ni ndiathurire William Ruto na ni ndiathurire thirikari ino no twaugire ithuĩ asiyekubali kushindwa kana ni Sabina si mshindani gutire thirikari ingi guka miaka 5 na miaka 5 yathirari tugaikara thau no tukorania we William Ruto wereire andu ukinyetie ha na to William Ruto andu matige kuigirira president murigo tabirie na governor waku tathigwe senator uhoro wake wa oversight wa county tathie kwe women rep waku tathie kwe MP tathie kwe MC tondu andu aingireke ngwire memwe no uri ungi na nigwenda wike your own independent eka undu gaku ka independent survey gaku ka research aige memwe no uri ungi marauga ugo maugaga na maugaga metanaga maritwa macio ri tiga maritwa macio mwe gwitana ri hatiro ndungi mekete munene thini wa society for example kuria gwitu kigumuri na ni wega njarie cia gwitu muciiri tuturite turumetwo ni tondu wa barabara itagwo mau no nyenderu muthi tuma haha tuthie gutware trip tugere bara ya kuma Kandara ukore barabara yo riwire ko carpeting ni barabara ya riwie njarie muno na ni barabara njega muno ume hau uthie Kinyona gwitu atiriri Kinyona ari rami Ruto mionete na maitho kuma haria karinga ikumbi twambatete ugo rubara ya batete ona gwitu mucie ira rami eko gwitu nja ingimena William Ruto kuma riria thio mbirwo Kinyona tuzari tuona rami nyendeu thoko ya Kangariri ndutiarikirie na no nyende kuria county government through governor Kang'ata andu a thoko ya Kangariri mareko maingire thoko maundu maria maothe maratigarite ma thoko to ni mariku tiga kindu gwe to cold room na maona meja gutire na cold room na tura mifuata muno niguo thoko yo ogoro ni cold room ciuke reke andu maingire thiini wa thoko reke ngurikiuria kihuthu niki kiratuma one andu mena marakara maingi taru ndathoma message ri roka haha nyingi ri okay kuri na cira go support na kwina cira kuhura na ikiiga ati ni mwendirie ruriri kwa hivyo kurachaka ni mwendirie ruriri na mukingataga cagua riu ri ruriri rwendagio ku na no nyende kumenya na rwendirio mbeca cigana na thogoro wari kuna no waguraga no nyende kumenya uguo wakeri andu ni maheagwo mawira no ngiheo wira nawe uremwo ni kuruta wira no wingatwo ndikwenda guthie details nyingi muno no gwiciria mutongoria ri ona ate gutinda akiaria muno ri no umenye mutongoria na mundu tari mutongoria ndungikorwo we ni wahe opposition na position yo ona andu ingi ona hindi ria heanagwo ri matiendaga hweo position yo toni muonaga biu ndungihota mutongoria wa bururi mwenyewe niwe wari na soft spot kuriwe na gikuhe position yo no wathie ri ati kuma muthenya wa mbere waingira wa biciri wambirie kurwa na ndore wakora wa bici wambirie kuhura MPs ukimeraga inywe mutigathurwo ringi gutire MP ono muiguanaga na ri utigaritwo na uri no gaciba ukanini nacio utigaritwo na uri ni aria na ndakwira uguo wike research yaku utari undu mundu ekete gwake gutire undu mundu ekete koguo kaundu karia kahuthu ga improve kiria uragire gwikari ni uge ni president utekete ni uge tutirathuru ni uge ni andu ni mendirie ruriri yani ugacaria ga story ga kuheanaga handu hawa be urugame na no rirura nginya micamani andu mathiaga handu ha mundu kurugama kugatire ni ndacokia ngatho ni mwaheire giti giki kan tuge for example KMP na wira nginyetie hana
Okay. Na ndirenda gwikona no uria mekaga ri ni kwambia kuga uria uteke na ti uria we utekite ni uria uteketwo ni thirikari nene. Fair enough. Traketo keriri he ni unjirie tukianjiria ndakuri urona bururi hana wajira bururi ti mwega niki gitari kiega. Ni ngwamba kuga atiriri na he muthuri witagwo Baba Sara na ni muhunjia munene muno wa kundu gugwitwo kuria Kigumo. Ni athuri aria tene mambiriirie githomo na ni athuri mahoyagira bururi muno. Muthuri ucio arandokeirie thimu hindi imwe kiroko thaa 11 ndĩrokĩra ndĩramũri baba kwathi atĩa aranjĩra ngwendaga kũmũra ndĩrahoera bũrũri ndĩramũhoera no aranjĩra atĩrĩrĩ hingo ciothe andũ mangĩgĩa na matũhũhũ-rĩ bũrũri ndũthiaga wega na hingo ciothe andũ mangĩnegena-rĩ ona Ngai ndakenaga na koguo Ngai nĩ arehagĩra andũ ruo nĩguo mũmwĩhoke na mũmwĩhoke owe mwenyewe tu ciana cia Isiraeli-rĩ ciarĩ cithiĩ karũgendo ka thikũ 40 40 days no mathire 40 years ndondo wake manegenire makiambia kugona kuria turomite ri onanga marenge nimo marari mega makiambia kubiri mutha o mutha uri marutire kuria kombo-ini amatware bururi wa kirenero no makinya njira makiambia kwihugura na tu mundu ungi wehugurire wetagwo rotire etwikire ihiga riake ria cumbi ni mutumia wake wehugurire tuka ihiga ria cumbi ni meru tondu kehugu kiria twagire na kio bururi-ini witu ni mwihuguro na kwa kuiganira ati umuthi uyu ingiukira kiroko ni ngiriagwo ni ndari handu ha gwiciria niki ndirarire irari ni ndenda gwiciria ati njoroge no uratuma ndio ni nda ni tugite responsibility undu wothe ni ku blame na tura blame na handu ha kuya responsibility ukamenya atiriri ukira kiroko gia teneri we mundu mwithiri ukira wicuri uria ati ni haena kibarua ni haingithie njike ivuti no ingiukira njikare broti ati ni gweterera muteti aheage tubeca twa bando niguo numaneri tamakawe ona ndio gwathia atia number 2 hingo ciothe ungiruma kire ukenda gutuika utithiaga wega no na ni gwenda tondu twarie kihoto kigwa mwanya na fitina mwanya no warumire Uhuru Muigai wa Kenyatta muno akimwiraga baba wanyu ni oraganire akimura andu aturage ora thogu aturagire no wekire oguo na ndakwira oguo ni gwenda kwira andu ethi ona ungiruma na uruma ne biu ndukana ruma ne kire ungenda gwatuika tondu your time will come ihinda ryaku no rigoka tondu irumi icio ciothe ciarumanirwo no ririkane thirikari oyuo tukirwo ona mbea gutina korwo kindu no ririkane gukirwo mburi cia Uhuru igithi kuiyo riu ni hindi andu acio maugire amarize aende ndaici nio maruga ni kwanyitanire riu njuri andu aitu atiriri inyue ni inyue mwatuthurire thirikari ino ni inyue mwatwirire egu niguo mukwenda bururi wikare mwagicoka mwaka nyumba mwacoka muora niki ha treke nguria kiuria ugwiciria niki andu othe aingiara makitakire mwena ona magari kumera moke mwena wanyu matirenda guka mwena wanyu factors ni nyingi wa mbere ni gukoragwo na maybe approach tondu hihi onaguo mwena witu ri tutirigana kwa igana na ringi andu amno matwikiria kwihura githuri na ringi akwa kwariria andu mahoreire he kaundu kamwe ndiralanire muthenya wa ira ndiratindie kuria Kario Parish turai na family day na nwi Kario Parish ikire na andu ingi muno akigumo na ingi akandara na njikarite hau ri muthuri ungiro ugwitwo Njunyu tu senator witu ni arokire na riria arokire father aroka gwatoria father Karani na Ngai arikuwa athime muno ugeithike father Karani hari uri na andu othe Kario Parish ni turage na ihinda riega muno father yari kirimitharo kire atwira atire na Njunyu tu ni muyi mu bishop witu ni ugite utikaragio siasa koda muthaitha nitui we wi one term we na we nitui we two term da muthaitha maundu macio mutigoka gutwira to nitui nyue mukundu wa mundu kuri ari mundu ni oke eyari ari maundu make na eke na ikarethi ndakwira ndungiretikirie nini na Njunyu tu araruga mararia wega arathekia andu na arakiuga we no arenda giti gia senator na ni ndirakirugama turaria na andu acio kwina athuri couples 16 marekaga uhiki ta ure wa Jubilee eni na ndirakenio muno ni kaundu kau ndironire ira tondu nurona athuri akuru na atumia na father ndanamera mekire neti maundu maya andu meigagira manene ore uka kanitha ore mundu kana uguo marokite ko na andu maikagite to matiko ni maikaragite muno maikaite miaka 50 guthi na iguru koguo namwe marakiria nini na maraheirwo kanya moke meruhie mihitwa yao hatari na expense o mithaini ri mundu okera na mundu wake ukarathimirwo mbete na maraki exchange vows na turena ihinda riega muno gutire mundu uraririo ri ongi uru gutire mundu uraririe ciene turaririe citu na turarikanira na andu akigumu ndirakimera ni ndiroka tondu ngemiciumaga na muci no ndu ucio urakiri undu mwega muno twarikie turathire turaria hamwe
na gutirare na mundu uraumire ngoro inamite kana andu aria angi monona tatu ithuĩ twina haro turenda gikeno muno turetanaga my brother and my sister and iyo nio siasa iria ya bata muno ta njira atiriri niki kingituma muthuri urenda guthurwo okire oige atumia mathuritwo gavana wa iguru Susan Wakihika na mutumia to Sisiri Barire ati wira wao ni kwihaka lipstick ati magethia ukenia nake surely hau no tukinyete ta bururi acio ni atumia maikarite na atumia mahekete giteo thini wa bururi wa Kenya na ni wega mundu amenyage atiriri no twike maundu ndu wa siasa njoroge na ni wega muno makiria no ni ndi Sabina ni ndi family yakwa na ndi ciana ciakwa ndukiambe kuganga Sabina mekagona na ndikwenda gucokera tondu ndore ibagio ne giti ukigaganga makoro na ngania magikona ono cio rari horo wake ona kego no ngoti mwega ni ari ucio wake na ni ari family yake kai weketuga wa mwego cirwo to wa muru I know opinion cia na ni uru reke njuge ari horu ni horu na ni kikiratuma mutongori ucio wa mweno cio ngiri ahandamaini atumia I agree. Ndio kana atumia ni ithuĩ tukionekete ni ithuĩ tireti kuri we. Haya, ni twakugwa. He atumia giteo na giteo ri gitiurwo ona mbeca. Ni turaigwa uru. Hindi ria weri ko tari na rume mungingangana nao. Wathie Nyerere urario cia mukaminiki na kuri na rume angi ungikingangana nao. Sawa. Tareke ndenda twambe twikiria tugicokereria ni ngoda unjire hena watho rare ho bunge turatuika urariririo wa kugirira Joy you are a communication expert. Ati wa kugiririria kurehaga maimiriro ma githurano live na njira ya live kwena guoya Kenya makona tari undu wa kuiya undu ucio ngi ni harenda herwo atiriri enda utheria atiriri kanu ahirwo kanyamu wahagure gacagua niguo ndona ngirwo ngurie ni gucokia uhoro ucio ni gucokia maundu macio meri kiu kingi ndona ngiurio ri kari kigiki ati kana heka undu kamwe kana tondu twire ungiuga thirikari ikite tugitoma thirikari igue atana mwananchi igue atiriri ona kurio kurugwa he undu wikitwo athathani ugu andu marakaya ni muhuko kwa ni nguga gwitu ona gwambe na gwitu maundu macio ni gwera icio nicio ndacokereria kiuria gothe wina urandumira mwiroreri kaundu gothe kwenda nguririe ndi ha nguririe kiuria gothe ndenda gukuriria na thiini wa studio ndakuria twina Sabina Chege ni mubunge wa kwamurwo na ni wakuma kuria mwena wa Murang'a kiuria gothe urenda kuria we ugu urenda kuga uga tiga uria kiuria gikiuria ni ngota gukuriria kiuria tondu ndi ha ni undu waku na tugucokereria thira kare gatari kuraya ino ni ndereti ya muthenya wa Jumatatu ya ũteti no ria bũrũri urakigarira kĩte turacokereria thira kare gatari kuraya na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake no nginya ithuĩ tũhotane nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku Nitiam arang'ang'ana gukinya ho niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka na gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene urenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio nĩndĩkĩtie kũmenya thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Wagwan riria waigua nyimbo mwaki ciagwetwo niki gĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jona tũgĩkonyere kuma India son of Murang'a yes na nĩ waigua nyimbo ũkamenya DJ Swals nĩ akinya nyimbo nĩ mwaki na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV.
Wega muno nĩ ndwa gũthina mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna Sabina wa Chege na ndakorwo ndamuria kĩũria kĩmwe kĩa mbere ndakuria atĩrĩrĩ Sabina mũmbunge wa kũrĩa nĩ Suna East etagwo Junet na njũ mũkorwo nake mbunge eta mũhiũria wa mũciari Samuel na wandu arĩa anini nĩaigire atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa nĩgetha kũrĩa mbunge nĩ kwahanirwo mbia nĩgetha Gachagua hagũrwo we nĩ waikirio kanyamũ mũhuko niĩ ndionire mbeca icio na tondũ hihi ndakĩrĩ mũgeni no ti tondũ ndarĩ mũgeni ũngethikĩria Junet augire atĩrĩrĩ oigire the chief na ngwĩciria adressaga hĩndĩ ĩyo mendaga ku address mũndũ wĩtwo Sabina na augire mũndũ ũrĩa warĩ the chief officer maugire nĩ Aaron Cheriot ĩno nĩ nyũmba ya Senate na ngwĩciria andũ arĩa njiguĩte after impeachment maragia ũhoro wa mbeca mũno nĩ andũ a Senate koguo ndiũĩ kana kwarĩ na mbeca tondũ niĩ ndirĩ wa nyũmba ya Senate na Aaron Cheriot ti mũnene wakwa wa bunge korwo nĩ icũng'wa nĩ ngĩragithire kũmũria kaĩ akenire kanyamũ gakwa gĩkĩa kũnenginyeria na niĩ ndionire mbeca icio na ndikukanira ogoro kana kuigua hirenge aca ndakwira niĩ ngwĩciria ndakĩrĩ mũgeni mũno no korwo kĩrĩ arĩa makeri mothaga hĩndĩ ĩyo no niĩ ndionire ũhoro wa mbeca icio na nĩ wega kwaragia ma na Aaron Cheriot ngwĩciria tũrĩcemania nake nĩ ngamũrikana no senate yake tũmĩtwo kana gwakĩrĩ haya kĩũria kĩrĩa kĩongerera nakĩo gĩa Gachagua kũhagũrwo was it a mistake according to you reke heane woni wakwa ta Sabina niĩ ndigwĩciria arĩ mistake tondũ ngwĩciria Gachagua aumĩte mũtongoria very abrasive na nĩ mũtongoria ũtarĩ patient na mũndũ o wothe na nĩkĩo ũrona nginya hĩndĩ ĩrĩa araria rĩ athiĩ handũ no aririe ũhoro wa fagia wote na agĩtaga andũ marĩtwa korwo nĩ mũtongoria njamba na mũtongoria ũrenda kũnyitithania rũrĩrĩ ta ũrĩa endaga kuga rĩ nĩ mũtongoria ũngĩrĩ na a reconciliation tone kana ũhoro wa gũcokanĩrĩria ũhoro wa gũcokanĩrĩria andũ kwĩra andũ ũkai tũcire ũkai onogo nĩ mwekire mahĩtia ona mũciari ũngĩgĩa na mwana ona tũngĩrora ona thĩinĩ wa Biblia mwana ũrĩa worire ucio niwe wakongũirwo mũno acoka wa kerĩ ona mũrĩithi mwega rĩ mbũri yake angĩ ũremwe atigaga iria 99 agathiĩ gũcaria kĩ koguo niĩ ndirona arĩ mũrĩithi mwega na ndirona arĩ mũtongoria na niĩ no njuge gwĩciria William Ruto ithuĩ rĩrĩa twarĩ Azimio rĩ hĩndĩ ĩrĩa twaiguire nĩ Gachagua athurwo tugaga nengerwo microphone tondũ hingo ciothe no microphone no kurateaga ona thaa ici rĩ tondũ ndĩramenya nĩ gũkorwo na coalition ndiũĩ nĩ coalition ĩrĩkũ tigakorwo nĩ mekwenda hihi gũkorwo nĩ mekwenda gũkorwo nake nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ aingĩ aragũcĩrĩria rĩ ndirona ona andũ aingĩ arĩa masapotaga Gachagua genuine ndio moria keheri-inĩ ũmoria atĩrĩrĩ no mũcagũre ta presidential candidate wako na ũnjĩre na nĩ ngwenda wĩke research 90% megũkwĩraca haya so okay fair enough haya hena mĩario koretwo kiuga ya na reke nyambe ngũrigie kugeke nĩ gĩa ku personal ũkoragwo wamũrĩtwo na rĩrĩ wamũrĩtwo na Jubilee na mũthenya wa mũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ũrĩa ingiuga party leader wa Jubilee na ngoro nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio coalition rĩ mena mũcemanio marathi kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Kalonzo ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ aca tondũ ti Jubilee mũcemanio wa Jubilee no na mĩcemanio ya Jubilee tuthiaga ũngĩtwo mũcemanio ũngĩagwĩtwo mũcemanio kĩsiasa ndũngĩthi gwĩtwara na mũcemanio ũrĩa wĩkuo ndĩraigua tarĩ wa Azimio na TV wa Azimio tondũ ndĩraigua nĩ mũcemanio wĩ gwa Kalonzo Musyoka na Sifuna ekuo Sifuna ndigwĩciria arĩ party ya andũ arĩa marĩ Azimio na ithuĩ thĩinĩ wa arĩa twarĩ 10 a Azimio rĩ amwe itu nĩ tweheririo thĩinĩ wa bodi yo ĩrĩa yarĩ the bodi ya Azimio na tutietirwo kwĩrwo tweherio nĩkĩ kana ũkĩũrio mũndũ etetere ndũ hingo ciothe ona mũtumia agĩte kana mũthuri agĩte nĩ makĩgĩa na gĩikaro tutirĩ twarwo mahĩtia maitũ marĩ marĩkũ na nĩ ndioka twarie cia Jubilee no nginya ũmũthĩ ũndĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee na ndiumĩte na rĩrĩa ndiuma nĩ ndiuga na nĩ ndĩheana mwerekera wakwa kĩama kĩrĩa ngajoin kwenda mũhuhu atĩ nĩ wenda gĩtĩ kĩa kĩgumo ni muhuhu mwega hera where there is smoke there is fire okay hari gĩcokio kĩrĩa ngũkũrĩte kĩa IBC yes IBC nĩ ati kwĩna mũswada ũrenda kũrehwo bunge wa kũgirĩrĩria live streaming kana live streaming nĩ kuga maimĩrĩro ma gĩthurano monanio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ti kũhinya democracy na ngathĩti ya Standard ĩkugĩte atĩrĩrĩ nĩ gacĩra ga kwenda kũiya gĩthurano gĩroka ndigwĩciria tondũ na gĩthurano no ngorwo nĩ ta kũndũ kũrĩa tũreo cloud ronire andũ mũingĩ nĩ ũkoretwo wĩ mbere mũno athikũ ici twĩna thimũ niĩ wa mbere ndingĩ support ũhoro wa kũgiria live streaming is very important kĩrĩa tũgwĩka nĩ ũhoro wa control ya media houses atĩ we Njoroge ndũgakorwo ũratũ streamera kĩrĩa we ũrenda tuone koguo ĩkorwo nĩ official
results kuma kwa IBC ciriheanagwo at a specific time kwe media houses ciothe tondu ratwikaga ni atiriri he nyumba imwe cia mohoro iciendaga gutengera kuoneka nio mena maumirira gukira ari angi na koguo no uheane maumirira maria matarimo koguo hagie na official portal area ABC iri feedaga all media houses no ni ndingitikira kana ndingitikira kurugama ona thini wa bunge ku support ati IBC dikaneke live streaming. It is important. Darikuo 207 kuria KCC na at some point ndo igiri atiriri inderaga andu kai tutangiamba kuhoria nyamu ino tondu ni akinyire handu ithuĩ tũrĩ andũ a media houses ni ithuĩ twambirie gwakia mwaki wa bũrũri na maũndũ mĩario ĩrĩa twaragia na ũrĩa tũigaga na nginya rĩa gĩbuitũ oririo kĩũria kiuga ndaramenya kana no hotete kana no tahotete ri ona ndaramenya result kurere mari bũrũri ũgĩakana kaũndũ kanini muno ka mistake kanini muno koguo what we need to monitor ni channel that is our media houses tukorwo tu responsible to practice the ethics iria tuthomete cia journalism na cia communication no IBC enama ya ukorwo makiheana live stream ya maumirira tondu a Kenya information ndungihitha aca okay hatareke nguri atire ni uthikagiriria ground ni ora ground ihana ona kaithiria kura ndagitindire kari waira na kana ground niko uraigwa ground ikiuga atia andu ri na nikio gwenda ukorwo andu kuringanaga na source of information na nyende ona kwe blame ithuĩ na gwenda kuga ũguo ara tukoretwo tugi support thirikari hehe ni twendeirio guoya na tukigura ati ũguo ni ta function te ndirari muthenya wa irari wakora gutiri mundu wa kwira andu uria kurathi na mbere mucemanio ureketwo kuria Nyeri wa andu a Murang'a ndaigure merwa atiriri Mheshimiwa Kihungi ni ahenirio tondu mwahenirio barabara cia maumwe-ini gwakwo na gutiro nduru twekete thiini wa Murang'a ano nyende kuga tima agugucokera ringi ngwambirie uhoro wa bara ya Kandara irekwo carpeting ngwire barabara cia mau icio irera gutiro ndwikitwo ri andu agwitwo na ungira andu akenyo na umuthi makohore thimu andu akaringa kumahare ikumbi kwambata guo kundu kwa Wangari wake gwitagwo kwa bare ya Njiri mwena ucio wothe guthie maire na ndecua twakinya mwena wa Munungaru ni kuringa ithie kinya kuria mwena wa Icici ikinya kuria gwa Kihungi na uthie irikiririe mwena wa Tuthu ni harahera gwatiri thavari nene ambakia na ikinya riri na ikinya rimwe kuguria mundu akumura Murang'a gutiru ndumwikirwo ri uhoro ucio ti uhoro wama haya tondu mu tungirora ri ona tutigakiuga kundu ona tiga tuge Murang'a tutige uhoro wa arimi akahwa na bei akahwa hari ikinyite tutige uhoro wa bei ya fertilizer gukorwo ni gwite nene atukire no ikugwa ringi ni ruthi ku cinde murimi Njoroge koguo ni thiaga kuria cereals board kugira fertilizer na kugira ona mbegu cia kuhanda koguo ri he maundu meho mekikite ogoro nita thoko ya Kagera ni arikini kyo gutwa ngihoya governor witu muno thoko yo arugamiriri matekire andu acio maingire to ni arikire na ogoro ntubanda turia turekirwo tu twakuria thiini tu smart tables ri tu na tu tuthondekwo ni henya tondu kau ni kaundu karikire president akuhingura ri hewe maundu mange na mutondu ni thoko ni devolved tukarike na maundu macio andu magakorwo me comfortable heho teno ya July andu aitu akagari mejari ti undu mwega muno uguo no nyende kuga uguo koguo thirikari ni ikite maundu na ogoro ni utakuria gwitu ni turi nginyo affordable housing kigumo na no irathie na mbere koguo no kaundu gatari koneka ringi gwitu ati ru andu akiguma hau ni megukorwo mari na nyumba maundu angikura kana kombore nyumba affordable na nyumba njega kengo ngori kiuria na njira ndagire uceria njira njega ya gukuria andu ara makumenete ri kana mamenete mwena uri ri ungimera atia ningimera atiriri nie kumenwo na kwendwo iyo makorwo mari mathaga ma mutongoria na to nginya unyende umuthi aria manyendete umuthi no mamene rucio na we umenete muno umuthi no ucio no korwo ni ukenda muno makiria nie no gukuhe chance yaku we exercise your right no ndugetikire kuhuthirwo urenda kwira atiriri mundu mugima ndagiukira kiroko atwokira thi comment section ya ino urume Sabina riu ni wanuma wa njuri yake haya tareke ngori kiuria hege ndu tariu turorete githurano now in under a year tukona githurano miario no irario no political temperature sihana ri are you afraid no ukorwo kwina thina githurano giki kiroka muno na no njiri andu aitu twi Kenya ni bururi mwega na tutigetikire miario na nikio itangi support kagucio ne murata wakwa miario irario na digi support ndware miario mararia ona digi support ruku uhoro wakwa murakirima digi support at all igenda kwira andu aitu reke itu igethayo hari hoya gacumbi kana mundu umwe no wa kiama giki kia ng'ombe uyu ngini wa kiama kia mburi ungini wa kiama kia nyau andu acio at the end of the day
oria andu akarao maratigirwo ro kou maikaranĩtie ta brothers and sisters he maundu maingi muno monekire karao nginya ngari cia cinirwo na maundu maria mangi no karugano nikenda kuonania ka mwena umwe na ngwiciria kaundu karia nangĩhoya nginya thirikari itu ni atiriri magie na proper communication team niwe kahotaga nayo kuga maundu maria mekitwo tondu president Ruto ni arutete mawira maingi muno no ni kuhonete andu makona ta hatari wira urutitwo ithu nduguo kiuria kiu no kio unjuririe na nie ndakwambiria haha haitu uguo ungithi maragwa urore barabara ene eraumire kuria maragwa sabasabari irathiurukeroka kumira haria ngaburi barabara ukite gacenjia maragwa tauna kuria thiini ri yani kundu Reke nguri tondu na wale karau niki kiratuma andu nginya marehero maendeleo matirenda kuigua. What do you think is the problem? Tondu ungienderio mbegu njuru na mbegu njuru ingihandwo na maheni ni matengeraga na ihenya gukira ma na nikio ndo gwatiriri ona ithu ni tukora turute magoro ngoru nia tutige gwitigira reke andu itu mathie kurathio mathiko-ini tondu rimwe ri wigua mundu kwa ni ndiendete guthi mathiko-ini na ndienda guthi siasa nduguthi mathiko ro uguo no athi hari ungiona ka chance taru ungukorwo ni guthi handu ri aria no heani uhoro wama tiga gwitigira wathi kanitha-ini ri ndugetigire intimidation aria no heani uhoro wama ukubatara okuga ati ndugubatara gucambiriria mundu uri ungi ufatara kuheana kihoto na tugaga atiri kihoto kiunaga utamugete ha ni kuratuikaga mundu ta Kindiki professor Kindiki waithitwe ukire deputy president nchi ati kota guka undu eherio no ngikuga undu waku na what would that be an implication kwa Mount Kenya impact yodo to shikoro kwa Mount Kenya na hanatia ni support Kindiki 100% wa mbere ni nyendete murutire wake wa wira tondu ni tofauti Kindiki ti wa kumuona muno wa gwitwara haria mbere no Kindiki ungirwa taru functions iria president akorwo na ciuria gwitarwo delegation agitaririe maundu ma thirikari ri no wonaga ni mundu sharp na ni mundu uramenya uria kurathi na mbere he is a very good ambassador wa thirikari kiria Kindiki ekete na weakness yake hii iria onekaga muno ri ni his igiuga ni interpersonal skills ti mundu wa gukorwo akiumira taru uria William Ruto wakoraga ati every Tuesday ni ari haraji na bunge ukamukorwa ni athire guku Kindiki ni a bit laid back hanini tu no wira murutira wake wa wira ni 100% na jugi atiri tokoro no mari akorwo ari deputy uria mwega muno no akorwo ndaragie muno na ingi mwabo akwe ti munene muno no ni mundu who means well ingienda kugoguo na tutigatuike selfish tondu twanakorwo tugisupportwo ni andu acio amwe na wana ku Tharaka-Nithi ungirikana hindi ya Kibaki Tharaka-Nithi ni ihuririe kura ni yeterirwo muno na ni yatumire Kibaki akorwo ni ashinda twanakorwo tugisupportirwo uria urari ho deputy president ni supportirwo ni Mount Kenya yothe President Uhuru ni supportirwo Mount Kenya yothe ungiririkana hindi iria kwari na githurano ithuĩ kigucanio kia andu a Murang'a na Nyeri iria Kibaki arũgamire na Matiba akirũgama andu a Meru nio maihuririe Kibaki kura tondu ithuĩ twakiri mwena wa Matiba no na kwathi uguo ri gutiagire na rumena gatagati ka Nyeri na Murang'a ona gutuka andu a Murang'a toigua ni twadisabite gukorwo Matiba tondu ni aroire muno secondary liberation wo ngiahirwo gitikiriku no ria gwathire twatuirie na iteo icio cio andu acio amwe na wa Mount Kenya East maraiga atiri no ukinya handu tarwo na he minister muraiga ati no kwende kuganio kima worona ati kirima gitikiga eno na neke njuge uguo na gutiri hindi tu kugayania kirima na tugago moja ni nguvu na kiara kimwe gitiri kioraga nda neke tuikaranie hamwe na ngwiciria kiria kiratuma meke uguo ni kuona ta andu amwe na wa kirima kia mwena gwitu tutara support mundu gwitwo Kithure Kindiki no marakara maona no matokoya mao na njuge atiri no opinion every opinion matters na no tukumi respect no tungimera atirire humbly na kunyihia kunene muno reke kirima gikorwo kiri kimwe reke ithuĩ andu aitu aige ni tura support mundu gwitwo Kithure Kindiki na ru tondu ni tini gakorwo di president 2027 na no wega andu aitu mamenye ni ati president ni akarora dynamics arori atiriri andu aya support ya we hana atia nikio roigwa andu ODM makirugama makauga atiriri ithuĩ no twende makaigwo mara ni oparanya mathi mwena wa kuria kwa Baruya makauga mara ni Joho mathi mwena wa Coast onako ni urigwa magwa mundu ungi ndikurai na suggestion agani arariria mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ruga ndararirio na ndakwira atiriri where there is smoke there is fire umuthi no igwa Kalonzo akiuga guo rucio makora na William Ruto na no ukore ona muthuri ucio uroneka na matuko ya maingi muno na thirikari ino tondu ari wayo aniwe wambire kiondo undu no uke ukamakora hamwe riu nie twigoro ndakurumire ri ni undu wa thuri acio eri macoke makorwo hamwe ri tungitigwo hanie nawe tondu ni wajira wikarite bunge miaka 15 na ciria ici ndirakuria ni iria ndirorio ndirarora mudia Kenya uri hana ni rora ta he undu ngioka
kana kongi ukaruta acoke tamu ya keri according to you na ndakuri go tutigetie mieri according to you according to me yes the highest possibility highest adaugo highest possibility kurigana na wira uria William Ruto rutete thiini wa bururi wa Kenya ni agacoka itina ria keri highest possibility na kiuria kinene ni atiriri agicoka itina ria keri ri ithuĩ ni tugakorwo twi part ya thirikari ino yake kana tugakorwo twitwarite na tugetuma opposition kiu nikio kiuria kinene kiria twagirwo ni kwiyuria tondu ngirora opposition tha ici ri they are not united as you say umuthi ndona Sifuna ni guthi gukorwo akirehe akiregister kiama giake ndaiguite mutongoria ngi akiuga ti andu maikare thi ate mugene ni best ndeherwo mundu yakauga arehe gikabu-ini kina no wega na muno ungimenya Tower of Babel igia kuria gwathire ri mari na idea njega ya gwaka nyumba ikinye kuria iguru no ni maragigeire matuhuhu na ndakwira atiriri uguo turarire muthiri ucio gwitwa Baba Sara matuhuhu na inegene no matume ona bururi wi mwega ugwe na riri irumi na jino itigwa kabururi ndarwa irumi hena irumi nyingi muno ndirona na ndamona icio ona muruma na muthu kiroko na waini wa mbere ngiuma haha ni gutiriki irumi gikunyitirira wa keri ndimwire irumi icio na jino itigwa kabururi na riko muromia ngoro ta Firauni ona makionaga maandiko ro ure reke mundu undu ikurigana we wona maandiko rathoma mariko okay no igwa no ni ndigwetekera twambiririe kumark tucoke ihinda ria muthamaki wetagwo Herode ati hetwo na tuothe twatuhitwo kuragwo kana mundu wothe ati urorete mwono ati ucio ni thu ya ruriri let everybody a practice democracy na ni agikorwo umuthi uni ngota guthi kwariria William Ruto ri taru Friday ndatinda kuria Kinyona ihindi ria mundu gwitwo William Ruto okire kuhingura thoko ya kuria Kangari ni acamani na andu anderia kundu gwitwo Kangari Dairy na Kinyona Dairy na Kinyona Dairy ri ni marehagirwo kura ya lita 2,000 na ndiakinyite ya Kangari ni marehirwo ta 10,000 acio ni arima itumate gucoka muhuko ukorwo magikatia makiruta mbeca cia kugura kura iria ria tondu kwina iria ringi muno riu kura no arita 2,000 ya Kinyona ni rokire tondu kura iria cokite ciari nene muno 10,000 5,000 na riu ndingiakiganire hari ya Kinyona Dairy tondu ni ndi marekuria kura no tukametwara Friday number 2 muthenya ucio ni makire makira president atiri marenda kugura rori ya gukua iria na pasteurizing machine na ni mahirwo milioni 10 na ni magurite kuo tugathi ku launch kuo ru kure gwitu ri Kinyona ri twagĩa na mucemanio munene wa ku launch kule yo iteithia arimi aitũ iria na ngari na milk pasteurizer na ogoro ndina kamurigiti to ni gwitu ni kwa heho ri akorwo ndikama hitu murigiti hareke nguhe parting shot mathaa makwa ni mathira ndona mundu gwitwa boy wa Vimax haha na ni memereke murihire mena Kamau parting shot ni atiriri Kenya ndirathama adi guthama Murang'a adi guthoma gwitu Kinyona andu itureke itwendane na ndauga oro ringi irumi na jino itigwa kabururi Saturday ri areke ujitikiria haha njuge uguo ri tugakorwo na medical camp nene muno Kinyona Primary School mundu wina thina wa magego maitho tugakorwo na screening ya cancer ohoro wa marimu ya diabetes ya cukari na kitu na marigitari ma Nairobi Hospital magoka kuria Kinyona kuma thaa 2 cia kiroko ginya hwaini ginya mundu urenda mewani urenda kurora maundu mothe ginya maundu ma cancer mwikinye ku ni foundation yako itago Sabina Chege Foundation tunapokea afya foundation na andu aingi tunyitanire na tugakorwo na kuo tuma Friday ku launch iria na maundu mana magi Saturday turoro horo ugima mwega wa mwiri na njuge Ngai ni wendo endana itu endana itu ndimwire ugikorwo wina ukuite mundu kana wina kiundu ngoro we no orituhagirwo tamakano okurituhirwo ni ona ndiri no horo thank you muno riu ngienda kuga atiriri twendane na tuturie thayo na Kenya ni bururi mwega na njiri andu ugikia kana ugicirio mundu ugikia kura ri tiga gwicirio ukaingata gwicirio ucio gathura ri ukamuthura ni undu wa gitumi kiriko ni maundu mari kurona mena gaps ucio wiho utekete ungenda meko no tiga igwikia kura ya kuingatana thank you muno no ageje na rege muno kuroragira Dr. Githage kama nda kuona wajira ni wake na muno ni interview ni wathoma na wiga ati ona Sabina ni wona ni aracokia ciuria ona cie ndito thank you muno kathukiria hau we ugutwiragira thank you muno tuma na Sabina Wanjiru wa Chege uma nikwenda kuga uma riri
uma uhoro wa kuroria uteti uhana guku bũrũri-inĩ kana mwerekera wa uteti guku bũrũri-inĩ tũgika tukurehera ateti aya a miena yothe nigetha we mwiroreri witu witire itua riaku kuringana na uria urona Kendekeria hau nigetha gutige na Kamau akang'ethe tondu mena umemerekia murihire arugamirwo ni kambuni ya Vmax na mena Wambui aiga Wambui ndaiga Wambui ni mukumenya wa Vmax na gukorwo ari umemerekia murihire wa thabari cia gutwarwo nginya kule bũrũri-inĩ wa China. Kendekeria hau Kamau ni aracoka thutha kaire gatari kuraya. Good morning.